Bisha nĩ ciatheremio gũkũ nenda-inĩ ikionania Bernice Saroni in the airport akiamũkĩrio nĩ onjorithia arĩa magũkorwo makĩrutithania nao wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na hau niho speculations cia Edday being in the country ciakorwo ikĩanjia, kuona Bernice na Edday took photos together in the airport before either erĩ acio kũingĩra ndege kana Bernice kũingĩra ndege akĩrĩ wiki. A while back Bernice Saroni nĩ akoretwo agĩpromise followers ake atĩ nĩ agũtake vacation away from the kids, na agakorwo akiuga ati ũndũ ũcio ndũgũkorwo ũkĩhanĩka gũkũ Kenya, but surprise to her followers agĩkorwo akĩland gũkũ Kenya after Bernice Saroni gũconfirm ati she's in the country. Edday has shared mbica ĩno ĩrĩa yatũma followers ake metĩkie ati she can also be in the country, but I choose kwaga kwanĩrĩra ndeto ici kuona she has not confirmed ati we nĩ aragĩkorirwo agĩtravel hamwe na mũrata wake Bernice Saroni na maragĩkorwo makĩland gũkũ bũrũri-inĩ. You can see mbica ici ciagĩkorwo igĩtheremio gũkũ social media, both cia Bernice Saroni akĩrĩ na suitcase igĩrĩ and also Ndeto holding a suitcase makĩrĩ airport. Kizungumkuti kũrĩ fans nĩ whether Bernice aragĩkorirwo akĩboard ndege akĩrĩ wiki kana maragĩkorirwo makĩboard hamwe na Ndeto, but ukirora mbica nĩ ciakorwo ikionania Bernice Saroni akiamũkĩrwo nĩ onjorithia arĩa magũkorwo makĩrutithania nao wĩra. This is also a photo Bernice Saroni marakorirwo makĩhũra na Edday in the airport. Followers a Edday makĩenda kũmenya kana hihi akĩrĩ bũrũri-inĩ na agĩchoose kwaga gũkorwo akĩaria, makiuga atĩ thutha wa gũkorwo makiona mbica icio Bernice Saroni akĩrĩ na suitcase and also Ndeto akĩrĩ na suitcase nĩ irakorirwo ikĩmahahũra mũno, kuona matiregĩrĩire atĩ either of them no akorwo akĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ comments ciagĩkorwo igĩikio gũkũ makĩria mwena wa Ndeto on her social media. Followers ake makĩenda kũmenya kana hihi she's in the country. Thiĩ na mbere na subscribe na turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũkamũkagĩra video citũ.